Thengiũ mũno, nĩtwacokereria tabara nĩkĩo gwatherũka, na niĩ ĩtagwo Mwangi wa Mũnũkĩ, na twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Warĩngĩ kuma kũrĩa kwa Yubrika, Yubrika na Soko Janja. Ririkana aya nĩ andũ arĩa maragĩtũhe thoko ya indo iria tũrarĩma, indo iria tũrathondeka, nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ twambia wonjoria wa ithuĩ kwa ithuĩ. Tũtinakorwo atĩ twetereire tu indo tu cia kuma bũrũri wa nanja. No okorwo we nĩ ũthondekaga gĩtĩ, nĩ wayo kamweke ga gũkorwo ũkĩhũra kĩndũ kĩu mbica, tũgekĩra rũrenda-inĩ, na ũrĩa ũrenda nake agakiuga nĩ aragũra, na biacara ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Tũkorwo nĩ tweka biacara, twagĩa na kĩndũ mũhuko, na mathĩna magakorwo makĩũra na hau hamwe na ithuĩ. Na to kĩrĩa no tondũ me kũrĩa mataũni-inĩ nginya kũrĩa gĩcagi-inĩ, we ũrarĩma thũkũma ciaku, we ũrarĩma spinach, we ũrarĩma ngũkũ, atĩ nĩ ũigĩte ngũkũ ciaku, onacio nĩ ũkũhũra mbica uge, ndĩna ngũkũ cia kienyeji, ndĩna matumbĩ ma kienyeji, ndĩna ngũkũ cia layers kana broilers, na nĩ ndĩrenda kwendia. Ũkahũra mbica, igekĩrwo rũrenda-inĩ, na oho tũgakorwo ũrĩa ũrenda kana ũgakĩona mũgũri, na to gũkũ Kenya, nginya nja wa bũrũri. Na rĩu rĩ, ngenda tũthiĩ na mbere, ndagĩtarĩ. Takorwo twagweta atĩ nĩ mũkwandĩka andũ, na nĩ Kenya gũtirĩ mawĩra. Ĩĩ, nĩguo. Andũ maiguĩte nĩ he andũ makuona ũndũ mangĩka rĩ, kau nĩ kaũndũ ga kũmakenia mũno. Rĩu tatarĩria atĩrĩrĩ, andũ aya makuona mawĩra atĩa? Rĩu rĩ, tũrenda andũ magũthiĩ gũteithia andũ matũra-inĩ. Wa mbere nĩ kũmateithia kũhũra mbica na gwĩkĩra indo ciao Soko Janja, na kũmateithia gũthondeka kĩrĩa kaũndũ ga gũtarĩria nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩu mũndũ arathondeka. Wa kerĩ nĩ gũteithia andũ na kũu matũra-inĩ kũruta wĩra na mbeca ĩno njerũ tũthondekete ĩtagwo Ubricoin. Okay? Rĩu rĩ, tũretanire mwĩto kiumia kĩrahĩtũkire, twauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda arũgamĩrĩri kana atongoria magũteithia andũ matũra-inĩ kũrĩa marĩ, kana me gũkũ kana me Amerika, kũrĩa guothe marĩ, nĩgetha mateithie andũ na maũndũ macio merĩ. Wa mbere, kũhũra mbica cia gwĩkĩra Soko Janja, na wa kerĩ, kũmatarĩria, kũmateithia kũruta wĩra na Ubricoin, ĩ mbeca ĩno ya computer, tondũ Ubricoin nayo rĩ, nĩ kũbatara gũthomithio andũ. Yeah. Na rĩu rĩ, mũndũ nĩ arĩrĩhagwo na Ubricoin, na Ubricoin nĩ 5,000 o mweri, o mweri, o mweri. Na Ubricoin 5,000 rĩ, tũkĩoya Ubricoin kana coin ĩmwe na value ya ciringi 50 rĩ, icio ta 250,000. Ĩĩ, nĩ mbeca theru. O mweri. O mweri. Twagĩtonga. Na nĩguo rĩu mũndũ ũkũhota gũteithia andũ a itũra rĩao, wenda kuga wĩtima, tondũ nĩ kwĩna gĩciari. Kũrĩa mwena wa Othaya. Rĩu mũndũ ũkũhota gũteithia andũ a wĩtima gwĩkĩra indo thoko-inĩ nĩ ekwenda kũrĩhwo mbeca theru. Yeah. Ubricoin 5,000, na ngiri icio ithano rĩ, nĩ ciake cia gũtũma ũrĩa mũndũ akĩheagwo mũcara. Na nĩguo tũkwenda andũ merutĩre bũrũri wothe, na nĩ tũrĩ kĩmathomithagia. Ta rĩu gĩthomo gĩkĩ tũthomithanagia Jumatatũ rĩ, nĩ magũthomithio manyite wega na nĩgetha magĩe na Ubricoin ingĩ. Rĩu tiga kũrĩa amwe marakehetwo Ubricoin, arĩa maragwĩrire hĩndĩ ya kĩheano, acio nao tondũ nĩ aingĩ no moke nake, nao tondũ nĩ makĩũĩ ũhoro wayo rĩ, mateithie andũ na kũu matũra-inĩ. Na ningĩ mũno mũno makĩria nĩ gũteithia andũ acio kũhũra mbica gũciĩkĩra Soko Janja, tondũ andũ tũtiretĩkĩria andũ meĩkĩrĩre mbica ciao, tondũ kũrĩ andũ amwe ĩ mekĩraga mbica ĩ na hatirĩ kĩndũ marendia, magathiĩ kwene makahũra mbica cia indo ciene. Rĩu andũ ta acio nĩ andũ mĩkora, na nĩgetha tweherie andũ ũkora ũcio rĩ, no nginya mũndũ ũrekĩra kĩndũ kĩu agakorwo oĩkaine, na ningĩ no akorirwo oĩkaine tondũ twĩna mũndũ kũu itũra-inĩ ndĩrateithia mũndũ andũ kũhũra mbica. Tũngĩaga gũkorwo twĩna mũndũ rĩ, andũ matuĩke nao marĩhũragĩra mbica magĩciĩkĩraga rĩ, andũ a Kenya onao nĩ makĩũĩkaine. Nĩ kũrĩ karĩa nĩme nĩ andũ, mũndũ agũthiĩ kiugo kĩene ahũre mbica cia ng'ombe. Ĩĩ, acoke atwĩkĩrĩre online, atwĩre atĩ nĩ ciake na nĩ arendia. Tũgũrage rĩera. Tiguo rĩu nĩkĩo tũkwenda twandĩke andũ, andũ a bata, andũ tũngĩhota kũrũmĩrĩra, tũkamenya we rĩ, ũngĩkĩra mbica ũngĩteithia andũ gwĩkĩra mbica cia indo matarĩmĩte rĩ, nĩ weka mahĩtia. Rĩu andũ acio makorwo nĩ ta arũgamĩrĩri a kambuni kana arũgamĩrĩri a kĩama kũu itũra-inĩ rĩu. Rĩu rĩ, thoko ĩno ya Soko Janja, target yanyu kana harĩa mũrorete rĩ, yambĩtie ha, kana kĩrĩa tũngĩta scaling yanyu ĩhana atĩa? Ah, rĩu nĩ njega mũno. Kwanja scaling na gĩthũngũ nĩ kuga soko gũkũra na atĩa, gũkũra kũu nĩguo agĩthũngũ metaga scale, like growing up in scale. Rĩu rĩ, tuge wa mbere rĩ, thoko ĩno twamĩthondekire tũkĩmĩkĩra internet mwaka mũthiru, mweri wa kana. 2018. Twekĩra mweri wa kana 2018, rĩu tũtikĩrĩ mweri wa kana, rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa yake atĩa. Na thoko ĩno no yatũmire tũthondeke mbeca ĩno ĩtagwo Ubricoin, tondũ twathiĩ gwĩkĩra ihingo cia marĩhi ciĩtagwo gateway, payment gateway, tũkĩonio nĩ athongo atĩ tũtingĩtĩkĩrio kũhũthĩra ihingo ciao. Rĩu nĩrĩo twaciririe atĩ rĩu tondũ nĩ twakĩhingĩrwo nĩ athũngũ rĩ, tũgũtũra tũhingagĩrwo na maratũhingĩra nĩ tondũ matũmenete, tondũ gũtirĩ kĩndũ twĩthondekagĩra. Tũgĩthondeka kĩhingo gitũ, tũgĩthondeka rĩ, kĩhingo kĩu gĩkiuma na mbeca ĩtagwo Ubricoin. Akĩigua rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio tũgĩthondeka mbeca ĩyo rĩ, 20 2018, twathire thoko ciothe cia Nairobi, Uhuru Market, akwanja twambĩrĩirie Ngong Road, thoko ĩrĩa ya furniture. Andũ gũthondekagwo itĩ njega mũno na thaka mũno. Thaka mũno na itigũragwo, tondũ na arĩa andũ arĩa mahĩtũkagĩra mathiaga Karen. Mathiaga Karen. Magũraga itĩ itarĩ. Ĩĩ. Na France. Ĩĩ, rĩu mũndũ ũngĩthiĩ kwa mũndũ Karen rĩ, ũkamũria, "Gĩtĩ gĩkĩ warutire kũ?" "Oh, this one came from England." Na mwĩtĩo mũno. Ĩĩ, ni nginya metha na stool, ũrathiĩ Ngeretha kũgũra stool nĩ ũndũ wa kĩ na cithondekeirwo hau bara. Rĩu ũkona andũ acio nĩ mararĩa thĩna mũno, rĩu kwanja makĩrĩirwo bara makĩ andũ kũrĩa amwe mathiĩ. Barabara nĩ ĩrakwo kũu, amwe nĩ maingatĩtwo. Arĩa matigarĩte hau nĩ aruu, nĩ anini, ti ta tene. Rĩu hatirĩ andũ matingĩhota kuona kĩ Thoko. Indo ciaku. Ĩĩ. Tondũ indo ona cikoragwo kũu bara cihumbĩtwo nĩ rũkũngũ, ningĩ mbura yoka maũndũ maingĩ, ũkona andũ nĩ mararĩa thĩna mũno. Andũ acio tũkĩmera atĩrĩrĩ, tũngĩhũra mbica o kũhũra mbica, ona ndũkũbatara gũka haha gũikara bara-inĩ. Rĩu tũgĩthiĩ tũkĩaria nao, magĩtĩkĩra tũhũre mbica, na nĩtũkwenda tũcoke kuo ningĩ tũhũre mbica ingĩ cia indo cia furniture. Makorwo na indo cia riko-inĩ cia kũruga, makorwo na indo cia sitting room, indo cia bedroom, ta kuga kũrĩa mũndũ akomaga, itanda na kĩ, indo cia nyũmba, indo cia kũrĩmĩra nyũmba yaku kũu nja nĩgetha ĩthakare, indo iria cigagwo kũrĩa ũguo nĩgetha ũgĩotaga kariũa wĩna handũ ũrehumbĩra kana kĩ, itĩ cia swimming pool. Rĩu marĩ na indo njega mũno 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 na itiragũrwo, tondũ andũ nao marona indo icio, mũndũ akarora design, agacoka agathiĩ Italy akagũra kũu. Akagũra. Yamũkenia Kenya no athiĩ gwetha na nja. Ĩĩ, nĩ nĩgetha Handũ ha kũria ũyũ mũkenya matonge hamwe. Tiguo rĩ thĩna mũnene. Rĩu tũgĩcoka twauma kũu tũgĩthiĩ kũrĩa thoko ĩtagwo Kware Market, kũrĩa gwĩtagwo atĩ Rongai, nakuo tũkĩona na athuri na atumia a thoko ĩyo. Tũkĩmacoka tũkiuma kũu tũgĩthiĩ Kariokor Market. Kariokor Market nĩkuo gũtumagĩrwo indo ici cia handmade. Beadwork. Beadwork, ikabu, ciondo, iratũ, taritari kĩ, thaka mũno, na cikoragwo rĩu nĩ andũ aingĩ mũno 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 marĩ thoko ĩyo nĩgetha indo ciaku cioneke. Rĩu tarĩu gũkorwo gacitoro karĩa kehingi karĩa harĩa mũico rĩ, nĩgetha mũndũ agĩkona oke aonde kĩndũ rĩ, nĩ ũhoro mũritũ mũno. Rĩu indo icio cingĩhũrwo mbica, tũkĩhũra mbica tũgaciĩkĩra Soko Janja. Rĩu tũkwenda andũ mathiĩ na mbere metĩkĩrĩte atĩ indo ciao cihũrwo mbica. Rĩu tũngĩkorwo na mũndũ wa Ubrica, Ubrica ambassador kũu Kariokor rĩ, nĩ egũkorwo agĩteithia andũ mũno gwĩka ũrĩa kũhũra mbica na gwĩkĩra online. Tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩthiĩ Uhuru Market, nakuo tũgĩkora mathondekaga uniform. Ĩĩ, nĩkuo kwa uniform, ĩĩ, Uhuru Market. Nguo nyingĩ thaka mũno na itiragũrwo, tondũ kũrĩ nguo ciumĩte na kũrĩa cikoka cikaingĩra Gĩkomba. Ĩĩ, cia mũtumba. Ĩĩ, mũtumba naguo wanyagirio gũkũ bũrũri ũgĩthũkia thoko biũ ya kĩ ya nguo. Rĩu tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩthiĩ Jua Kali, Jua Kali Market. Niĩ ona indo iria cirĩ kũu nĩ cia makĩria. Kũrĩ ma ithĩi, ithĩi cia mũtu, ithĩi cia nyama, kũrĩ macini cia popcorn, kũrĩ macini cia kũrĩma. Wheelbarrows. Wheelbarrow, indo nyingĩ mũno. Na nĩ marathondeka nginya pasteurizers. Ĩni. Ici cia kũiga iria rĩ rĩega na ta rĩu andũ arĩa mararĩma ng'ombe rĩrĩa makwenda gũthondeka yogurt, andũ acio mena macini icio. Tiguo rĩu na mũndũ wĩna kũrĩa Nyandarũa rĩ, agathiĩ thoko ya Jua Kali rĩ, atĩ kũrĩa Kamũkũnji, ndangĩmenya, ona tũtingĩmenya indo ici citũ nĩ cithondekagwo nĩ andũ aitũ. Rĩu tũngĩ andũ aitũ mangĩkĩra indo ici ciothe mbica, mahũre mbica, na rĩrĩa rĩu mũndũ wĩ Nyandarũa rĩ, nĩ ekũonda macini ta ĩyo ya gũ pasteurize kana gũthondeka iria, athondekaga iria gwake mũciĩ, hatirĩ bata wa gũita iria, tondũ andũ a ndĩri nĩ maregire gũka. Nĩ maregire kũiyĩra. Ĩĩ, kana kwaura mbura, na kuura kũu Nyandarũa nĩ kwa mbura. Na barabara gũtirĩ, ciaremerera, ngari yaremerera rĩmwe nĩ gũkinya gwaku. Ĩni rĩu tũteithanie ũguo. Rĩu andũ acio mangĩhota, andũ a Jua Kali rĩu mangĩhota kwendia indo icio ciao, nake mũndũ wĩre na ng'ombe ciake nĩ arahota kwendia iria, tondũ nĩ egũthondeka macini ya ena macini ya gũthondeka iria, atĩ iria rĩtigũthũka. No rĩu bũrũri wambĩrĩria gũthiĩ na mbere. Wambia gũkũra rĩu. Twĩtĩkĩre kũgũranĩra indo. Rĩu twauma haha tũgĩthiĩ Thoko ya Kariobangi, Kariobangi kwendagio nguo na kuo ũgakora andũ mathondekete nguo thaka. Designers ekũ mekũ matwekene no marathondeka nguo, maratuma nguo thaka na njega mũno. Ĩni na rĩu rĩ, twekĩra indo icio mtandao kwanja nguo rĩ, andũ marĩ diaspora, andũ marĩ America, rĩu gwathire ũguo andũ a Kenya mauma gũkũ rĩ, matiagĩthire kũu makĩhika, makĩhikĩra andũ ana kũu. Rĩu no igua na arĩa angĩ makĩhikia andũ ana kũu. Rĩu mabamĩrĩ maya rĩ, magathiĩ matheremete. Rĩu mũndũ wa bamĩrĩ rĩu ĩno njerũ, ti bamĩrĩ ya mũtukanio, nĩguo nĩ bamĩrĩ rĩu ũrĩ na andũ ciana rĩ cia America cia ho na cia gũkũ, na rĩu arĩa maumĩte America nĩ makoragwo makĩenda kũgũra nguo ta ici ithondekagwo Kariobangi. Nguo thaka mũno, ona tena yakwa no kuo ndagũrire. Nĩkuo yathondekeirwo. Ĩni. Ah, nguo thaka. Njega mũno. Rĩu andũ amwe mwena ũcio makauga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gakuo gaka, magathiĩ harĩa Soko Janja magagecia o ndegũka na gũkũ. Rĩu nĩ tũtũmĩte nguo Massachusetts, New Hampshire, kũrĩa gwĩtagwo Connecticut, America, kuma gũkũ ciondeirwo Soko Janja. Kũrĩ andũ angĩ mathondeka indo cia mũico hiũ, Masai Market na Kisii Stone, Kisii Plate, maũndũ macio mothe marĩ na kũu thoko icio. Rĩu rĩ, rĩu kuma hau tweka experiment kuona atĩrĩrĩ, nĩ kũgeria thoko ĩno no ĩrute wĩra. Na rĩu tũkĩona andũ nĩ mareka atĩa, nĩ maraonda indo icio. Rĩu kwanja nguo nĩ ciendagwo mũno, iratũ, iratũ ici cia leather, kwanja nĩ ũgũthondekerwo kĩratũ na ĩkandĩkwo rĩtwa rĩaku nĩ andũ a Kenya harĩa Kariũko. Hau Mathondeka ndĩroĩ. Macini ĩgakahihinywo ũguo, kĩratũ gĩaku gĩkagĩa na rĩtwa rĩaku. Hau nĩ hega, hau nĩ ngũthiĩ rĩu, hau nĩ ũkũnyonia. Ĩni rĩu no tũthiĩ kũu kona andũ acio, ona indo icio ciao cingĩonanio TV-inĩ rĩ, nĩ magũteithĩka mũno. Na rĩu mateithĩka rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkarwara oke thibitarĩ atarĩ na mbeca, atĩ ahingagĩrwo thibitarĩ ta njera kũrĩa Kenyatta Hospital. Nĩ agire mbeca kũrĩha bill. Ĩni mbeca itikwaga, na rĩu hau nĩho tũrorete mũno andũ aitũ magũranĩre indo ciao, tondũ twaga kũgũranĩra indo citũ rĩ, no ithuĩ tũgũthiĩ thibitarĩ tũtarĩ na mbeca. Tũngĩtĩkĩra ũhoro ũcio tũnyite atĩrĩrĩ, mbeca nĩ gũthondekwo ithondekagwo, na mbeca cithondekagwo na kwendia kĩndũ. Ũngĩremwo nĩ kwendia kĩndũ, nĩ ũkuona mbeca ndũrathondeka. Rĩu tũthondeke Soko Janja na njĩra ĩyo. Rĩu kuma tondũ tuonire Nairobi ũrĩa kũrathiĩ, andũ nĩ makeneire mũno rĩ, rĩu tũcoke tume gũkũ tũthiĩ na kũu ma counties, na nĩkuo tũrenda andũ marĩ county-inĩ magũtũteithia rĩu ta ma ambassador a Soko Janja na Ubricoin. Rĩu andũ acio nao makarĩhwo na Ubricoin, makarĩhwo 5000 ithano ithano. Rĩu tũngĩkorwo twĩ na andũ Nairobi yothe, Machakos, tũthiĩ Kirinyaga, tũthiĩ kinya Gĩthumo, Kakamega, ũguo nĩguo tũrorete nĩgetha andũ mahote kwendia indo ciao naguo bũrũri ũthiĩ na mbere. Yeah. Rĩu rĩ, he handũ ingĩenda ũgwete atĩ he andũ maragĩthondeka indo ici, ta rĩu he andũ mathondekaga yogurt, acio no tũmete manufacturers kana processors. He o marathondeka cuma gũkũ, atĩ tũtirathiĩ kũgũra cuma. Ta rĩu ndonire barabara ingĩ igiakwo gũkũ na atĩ cuma ciumaga na nja, hĩndĩ ĩyo twĩna iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ irathondeka cuma icio. Mũgũconnect atĩa kuma kwĩ manufacturer kana ma processors na assemblers indo icio nĩguo ciũke Soko Janja ikinyĩre mũgũri? Rĩu kwanja acio nĩ ega mũno, tondũ nĩ nĩ andũ moĩ ũhoro wa kĩganda na mathondekaga indo cia kwendia. Tiga nĩ atĩ rĩu nao arĩa metagwo karĩa nĩma mathiaga India kana China makagũra cuma icio makarehe gũkũ, Makarehe gũkũ. Magathũkia thoko yothe ya andũ arĩa marageria kũruta wĩra. Rĩu nĩ njũĩ mainjinia mangĩ mathomu wega mũno, magathomera cukuru cia engineering gũkũ, makageria wĩra ta ũcio, no matingĩhota, tondũ mathiĩ gũtwara indo thoko-inĩ rĩ, marakora kũrĩ indo cia gũte ciumĩte kĩ ciumĩte na kũu China. Reke twĩke ũguo ĩ, hau twĩkĩre gaturumo, tũgĩcoka tũmenye atĩrĩrĩ, andũ aya metĩkagĩrio kũrehe nĩkĩ na marathũkia thoko itũ gũkũ bũrũri-inĩ atĩa, na tũngĩhota atĩa ta Soko Janja tũkorwo tũke rĩu tũgĩkũria thoko ya bũrũri wega, tũkorwo tũkĩmeheria biacara-inĩ tondũ matiragĩtũteithia. Twacokereria mũrori, reke twambe tũikĩrie nĩ ndarenga ndagĩtarĩ, tondũ nake ũrĩa ũrahe mwerekero mũthĩ etagwo Sunback Kenya, akĩnjĩra tũrambe tũikĩrie tũrehe mbiri ĩmwe kana igĩrĩ nĩguo tũtigakĩage kũrĩhwo. Tũcoke tũcokererie thutha wa kahinda o gakuhĩ.